Yo, there's a boy. Mulima, iliguzwa na ikatetemeshwa. Tarehe moja Norahuro kohoro na turainuka gicagi turakihera tugugika atia na tariki imwe kuragithii uria kurathire na tukirira muno tukioya guoko iguru tukiuga no ithuĩ twarĩkuo no we shall revisit Fair enough. All right. Done and dusted. Yes. Oro ndũrĩ hau. Number 2 muthenya ũyũ rĩu marakĩambicwo andũ tiega Akenya tiega igogona rĩthiĩte na wega biũ rĩu gĩkinya ihinda rĩrĩ magiũke nau na second lady wake handũ andũ mone maũndũ marĩa mega handũ mone mũndũ ũyũ nĩ atuĩka mũnene andũ marorire nguo nguo na kĩratũ gĩake na mũgũthũkia mũno makĩambia gũ screenshot kĩratũ na kĩratũ kĩrĩa kĩrĩte nĩ ũrathiĩ na problem nakĩo kĩratũ kĩu nĩ ta kĩrĩa ndakwĩraga kĩrĩa kĩgambaga kanga nĩ pamui macoka makoya mbica yake na ya Mulima villager nake monanagia atĩrĩ nĩ wĩkĩrĩte wega makauga etorokathie sawa Kaitira rekete ati I didn't see, I've been offline. Teira rĩ ngwĩciria ndarĩ na shoot ya matatu Kiambu nĩ arũgamĩte tondũ ndarĩ kũu nĩũndũ wa tha cia Ngai. Yes, kũringana na woni wakwa tarĩ wa mũndũ ũngĩ rĩ Teira ngwĩciria erirwo ũhoro ũcio ũtukũ karĩa ũrĩa ũtumagĩra Maina warĩ muru kaunda suti akĩrwo atĩa kesho ujue kuna inauguration si uko na measurements ama tukutumia zingine upima ina matiro mzuri kama ile ilikuwa inavaliwa na ruhusa wake material ya pesa tulo ya leo ege tuma na ihenya mathaa ma gwĩkĩra hatirĩ rĩu rĩ tũgĩke atĩa that we are going to revisit that Teira. We shall revisit. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV ngwiraga hane ho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ getwo mũrũ wa Kĩmani rĩu after Rigiji deputy Mũhagũre ũkĩeherera gĩtĩ-inĩ Gathemba na Muthoni wa Kĩruba na team Kameme o kawaida makĩrehire cai rĩu handũ harĩa andũ marakiugire inyuĩ kũmũtetera nĩ hinya mũno tondũ nĩ arakiugaga after gwĩka atĩ nginya Ndumberi gũkĩina maũndũ matiagĩthire ũrĩa gũgĩbatiĩ tondũ ta Yusa kauga atĩrĩrĩ ni zile za kuzungushwa kwa soko na wanaume wengine wanakaa sanamu ni thutha wake Kindiki ukionania mutumia wake rita rĩa mbere andũ nĩmakĩutĩte maoni maingĩ mũno kumana na outfit yake aragĩkĩrĩte harĩa na mũthira wake Bethi akauga atĩrĩrĩ alafu watu watacrop picha yake na madam fulani wa China Ndio akauga atĩrĩrĩ alafu dama analeta maturity yake hapa nĩamu cai gũikoragwo wĩ cai gũkũ Kameme matitamboraga no kana no hii maoni maku nĩ marĩkũ comment no tuĩke wa gũshare